Good, nĩ wega mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ agĩkandi na ciũri nĩ amwe arĩa mandĩka ngathĩti icio twamuramura. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na tũkũguthũka nginya itũra rĩtagwo Laikipia West, nĩ itũra inene rĩa mbunge rĩkoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, kũrĩa marokire rũcinĩ rwa tene magĩthura ndagĩtarĩ wa cira wa Karani gũkorwo arĩ mũmbunge wao thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe nĩ gĩũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na nĩ njugaga ti ta gũkũ kũmagwo. Mheshimiwa Ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani, good morning na karibu sana Inoro TV. Thengiũ mũno, Kamau. Kwega mũno, mheshimiwa. Nashukuru sana. Ĩĩ, thengio. Ndageithia eroreri othe handũ hothe marĩ bũrũri witũ wa Kenya na nja, na makĩria mũno arĩa maumĩte kũrĩa Laikipia West. Na nyambe njoe mweke ũyũ ndũme ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya. Gwitũ nĩ kwĩna thĩna, kwĩna Wa thĩna kĩningĩ Kamau. mũnene. Ĩĩ, gwitũ nĩ tũtigĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno nginya tũkamaka. Ĩĩ, ta rĩu kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Salama, ĩĩ, itũra rĩtagwo Manyata, hakuhĩ cukuru witũ wa comprehensive school wa Ndaragwĩti, tũtigĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Christopher Njogu na akahurũkio rũciũ. Nĩ mũthuri wa mũtumia wĩtagwo Rachel Wangari, na nĩ ngwenda kũmahoera kwĩ Mwathani amahe hinya. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karuga, ino igwa mĩtĩ, wodi itũ ya igwa mĩtĩ, tũtigĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Everin wa harĩa gwa Gĩcane, na andũ a itũra rĩu, andũ akwa nĩ megũka kuo ũmũthĩ nĩ ũgũcakaya na inyuĩ, ndihota tondũ twĩ mbunge. Kũrĩa Tĩbũrandi ndarĩ kuo mũthenya wa Jumatatu, Jumaine, sorry. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa gũcakaya na bamĩrĩ ya nyina Linet nĩ kũruci mũthuri wake wĩtagwo Maina. Na kũrĩa kũru mũno nĩ kũrĩa kwa Wanjikũ, mwana Kamau, tondũ kũrĩa kwa Wanjikũ he mwanake ndarĩ kuo mũthenya wa Jumaine, he mwanake weitire. Ĩĩ, weitire, mwanake mũnini mũno wĩtagwo Ndirango. Ĩĩ, na bamĩrĩ ĩyo ĩna ruo rũnene mũno, nĩ bamĩrĩ ĩtarĩ na hinya. Na ndarĩ kuo, na itũmi iria ciatũmire mwanake ũyũ, kũringana na ũrĩa ndanyitire kuma kũrĩ andũ, nĩ atĩ mwanake ũyũ nĩ erĩgĩte gũthecwo na kahiũ kĩongo. Ai, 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 ai. Agakora anake makĩenda kũrũa mena tũhiũ, akĩmagirania, agathecwo kĩongo. Athecwo kĩongo agathiĩ koma. Rĩu mwanake ũcio kĩrĩa kĩramũrakaririe ngĩigua nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwĩ borithi, borithi hau post, police station ĩho ya kwa Wanjikũ, akageria gwetha haki yake. Borithi igakorwo ikĩmũthiũrũrũkia. Gwĩciria nĩ ũndũ nĩ mwanake mũnini. Arahana ta akinya mũico. Arona ta akinya mũico. Ĩĩ, na ngwenda kwacua bamĩrĩ ĩyo ta mũjumbe wao, nĩ ngũtwarana na ũhoro ũyũ nginya harĩa hangĩkinya, nginya obici ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nyone haki yao nĩ maheo. Nĩ ũgĩka wega Tondũ mũno, nĩ ũru mheshimiwa. mũno, bwana Kang'ethe, andũ arĩa matarĩ hinya, mũhuko wake ũtarĩ na mbeca cia kũigana, agatuĩka nĩ ekũrangĩrĩrio. Bũrũri ũyũ witũ nĩ wa demokrasia na mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo Nĩguo. gũkorwo Na na haki. Muoyo wothe nĩ wa bata na muoyo wothe ũbatiĩ ũgitĩrwo. Ũhoro wa Na by the way, no arehe ũhoro ũcio wa andũ kwĩita, nĩ ũraikaranga ũguo ũkaigua gũkũ gĩkũyũ-inĩ mũtugo ũcio wĩkuo mũno, eh? Wa andũ kwĩruta muoyo. Itakĩũĩ kana nĩ society ĩbĩirĩte, nĩ family, nĩ nakũ. Ndikwenda gũkuithia mũrigo ũcio, mheshimiwa ĩ. Tondũ no wĩ ta mũndũ rĩ, wĩ ta mũciari rĩ, wĩ ta brother ya mũndũ rĩ, ya aniko ya mũndũ rĩ, nĩ ũigua kĩeha ũkĩigua ũrĩa andũ Mũno makĩria, mũno makĩria, Kamau, na to gĩkũyũ-inĩ, ũhoro ũyũ wĩkuo bũrũri wothe, ona to bũrũri witũ, nginya nja ya bũrũri, ona kũ maũndũ macio mareka ona koguo No gũkũ gĩkũyũ-inĩ mũno ĩ. Na gĩkũyũ nĩ maregera ngero mũno. Maregera ngero. Ĩĩ, nĩ tũkwenda tũikare thĩ either andũ othe, o Andũ mũndũ marĩrio. Ĩĩ, o mũndũ agerie harĩa arĩ. Akorwo e mũbishopu kana ũbatha, ũgerie andũ arĩa ũtungataga, ũgerie kũmahe ũhoro ũyũ na kũmonithia kũrĩa angĩ mena mathĩna. Kamau, tene mũno ndaigua rũgano rwaheanagwo atĩ he mũndũ watũire atetagia Ngai nĩ ũndũ ndarĩ mbeca angĩgũrire kĩratũ. No mũthenya ũrĩa okire Nairobi, auma ngari Nissan, mũndũ wa mbere kuona nĩ mũndũ ũtarĩ magũrũ. Ũngĩkĩmenya niĩ ona ndĩ bahati mũno tondũ niĩ ngĩona mbeca ngĩromba ta ngũre kĩratũ. Ũrĩa- No ũrĩa wa mwathani, ũrĩa ona angĩtuĩka bilionea, kĩratũ ndakagĩa ndagekĩra. Kĩratũ. Koguo andũ mangĩgeria gũtarĩria ũguo rĩ, mekũhota kũmenya maũndũ maya Nĩguo. Tũkamomĩrĩria. Nĩguo. Yes. Na mũndũ ndagakĩone ta makinyire mũico nĩ tondũ wa mathĩna marĩa namwe, kũrĩ ona mwĩhoko, tondũ rũciũ no rũgakĩa. Na ũrĩa gwakĩa tiguo gũgũtuka. Thengi. Kaũndũ karĩa kangĩ ingĩenda kuga nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, mũthenya ũcio twarĩ kuo Jumaine, nĩ twarĩ kuo, twathire, nĩ ndetire nginya OCPD wa witũ wa Nyahururu sub county, tondũ kũu nĩ Nyahururu sub county, na tũkĩaria nao na tũgĩtĩkanĩria thigari icio ciothe ciĩ police station ĩyo nĩ ikweherio, na nĩ njũĩ matieheretio by now, no ndĩrenda kũmwacua thukũ itanathira 3 ũhoro ũcio gũkorwo tũraugire tũwĩke professionally ũrĩa wagĩrĩire, tondũ kũrĩ ũndũ angĩ maruta na ihenya ũrĩa gũtarĩ procedural, na mathiĩ igoti-inĩ. Ĩĩ, no nĩ Haya, sawa sawa. ndĩraũkinyĩra. Bora nĩ kĩhoto kĩoneke. Yes. Nĩ njũĩ mheshimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani wĩ mũthii macinani mũno. Yes. Nĩ njũĩ ndwagaga matũra ma kũrĩa Laikipia West. Ĩĩ, mũno. Gĩ security kũhana atĩa? Nĩ kwagĩrire, kana andũ no maraugithio mbu? Reke ngwĩre Kamau, na ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ njũĩ andũ arĩa maranjĩrorera kuma gwitũ Laikipia West nĩ aira akwa. Akorwo kwĩ hĩndĩ tũrĩ twakorwo tũikarĩte na thayũ, nĩ mĩaka ĩno, twakorwo twĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ ndaingĩra makinya marĩa ndatacũkirie, ndambire ngĩikaria thirikari thĩ, ngĩmera niĩ ndikwenda ũhoro. Kaingĩ kũgĩaga mathĩna tũkareherwo thigari, no gwacoka kwagĩa mathĩna kũndũ kũngĩ ta Isiolo kana Lamu rĩ, thigari igakuo igatwarwo kuo, na nĩ kĩhoto. Niĩ ngĩona handũ ha maũndũ macio tũgũtũra tũthiũrũrũkanagia, rĩrĩa thirikari ĩtũturĩinĩre anake aitũ na airĩtu aitũ, maheo mĩcinga, maikarage marangagĩre me mĩciĩ yao. Koguo mũnjangiri agĩũka Kamau rĩ, ndaramenya kana nĩ mũciĩ gwa Kamau kwĩna mũcinga kana nĩ kwa Wachira. Koguo nĩwona mũndũ ũcio nĩ etigĩra. Na ndĩrenda gũkwĩra kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 3.5 tũtikoretwo na incident ona ĩmwe ya insecurity, na twĩna ngatho mũno, nĩ ũrĩa tũikarĩte na security. Haya, na ngwĩhoka andũ acio nĩ makĩroragwo kĩmũhuko, acio nĩ NPR. Ĩĩ, no nĩ gũkorwo na thĩna mũno mũno. NPR rĩ, maheagwo ciringi 5,000 mũico wa mweri, na nĩ gũkoragwo na confusion nene mũno. Ta rĩu ona ndauma haha nĩ gũthiĩ kuona inspector general, ngĩthiĩ kũmuona nĩgetha OCS ũcio wa borithi ũyũ njehererio rĩ, nĩ ngũmũria nĩkĩ thigari icio, ta rĩu twĩna ithuĩ twĩna nyingĩ, twaheirwo thigari nyingĩ, ona reke ndige gũcigweta haha, nĩ nyingĩ. Na thigari icio rĩ, ũkona payroll yoka mweri ũyũ, ũkona thigari ta 20, tũbeca tũu twao tũtinoka, na nauga nĩ twaigoto 5,000. Aya gĩgĩũka mweri ũngĩ angĩ nao taguo. Koguo kwĩna confusion, na nĩ ngũtiga ndamĩrũnga mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa waki wa police post kwa macibũ na kĩũguo, tondũ ũcio nĩ wĩra wanyu. Rĩu ũcio nĩguo ndutĩte mũno ni mbeca ciakwa cia CDF. Maũndũ merĩ marĩa ma national government marĩa tũngĩruta me gwitũ nĩ ũhoro wa mathukuru na ũhoro wa security. Na Kamau, niĩ nĩ ngeretie juu kabisa. Ta rĩu nĩ ũĩ Rumuruti nĩ yatuĩkire county headquarter kuma na nyuki, onakorwo matithamĩte othe. Ũguo ndĩramakĩire police division headquarter nene mũno Rumuruti. Ona rĩrĩa president erĩga gũtũcerera Rumuruti, among maũndũ marĩa ekire nĩ kũhingũra police station, police division ĩyo. Kũrĩa Mathubiri-inĩ ndĩmakĩire police station njega mũno, no tũti thigari itingĩrĩte tondũ nĩ hĩndĩ tũrarĩkia sewerage system, nĩgetha mabuthu marĩa maikio kuo rĩ, mahũthĩra kũu thĩinĩ gũtigakĩnunge. Nĩguo, Na kũrĩa Karandĩ taguo. Ĩĩ. Nĩ njakĩte the same police station kũrĩa handũ hetagwo Wangwacĩ, na kũndũ kũingĩ tũ police post. Okay, good. Rĩu rĩ, kũndũ gũkũ kwanyu rĩ, Yes. by the way, ndanacera mũno na ndiakwĩrire ndĩna kũu. Kũ hĩndĩ wokĩte. Ĩĩ, Hĩndĩ na ya ngĩcera. mathiko ma Tiga hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo nĩ tene, o rĩu thigũkũ ĩno Oh, ĩrarĩ ho. nĩwĩrĩga? Ĩĩ. Okay. Thigũkũ ĩno ĩrarĩ ho nĩ ndatuĩkania werũ ũcio wothe, na ndaugire ndigũkwĩra tondũ ndendaga ndĩyonere. Ĩĩ, nĩ ũhoro. Na ndakorire kũndũ gũkũ gwĩ kabira nyingĩ cikaraga kuo, Nĩma. to ithuĩ Agĩkũyũ. Aca. Ngĩkora kũndũ gũkũ kũrĩ andũ marĩithagia na kũrĩ andũ marĩmaga. Kwĩna andũ mena mĩgũnda yao mararĩma ngano, mbembe, nyanya, itũngũrũ and all that. Na kũrĩa angĩ kũrĩa ĩ nao rĩ, ena mbũri ciake, ena ng'ombe ciake, nginya ndonire nĩ kũrĩ ngamĩra. Kĩothe. Nĩguo na menya interest-inĩ itiratwarana. Itiratwarana. Cio ũyũ ũrarĩma na ũyũ ũrarĩithia, mwĩkaga atĩa nĩgetha maikaranie wega, maikaranie na thayũ? Nyambe njuge Kamau, Laikipia nĩo mfano wa Kenya. Kũrĩa nĩkuo gũkora andũ kabira ciothe, gũtirĩ kabira ĩ Kenya ĩtarĩ kũrĩa gwitũ. Arĩithi acio ũrauga, arĩmi, andũ a rũrĩrĩ rwitũ nĩo aingĩ definitely, no twĩna andũ aya angĩ othe na twĩka. Ta rĩu niĩ gwakwa mũciĩ rĩ, mwena wa ũmotho he mũndũ wa kuma tribe ya Kalenjin, gwa Kirosi barabara he mũndũ Mũturukana, na mwena ũyũ ũngĩ ndĩna Mũgĩthii na hau mĩciĩ ĩrĩ kuma gwakwa. Koguo ũguo nĩguo tũtũranagia. Na rĩu gwitũ nĩ tũmakaga mũno, especially rĩrĩa twaigua ndereti yambĩrĩria kuga ũhoro wa rũrĩrĩ. Ithuĩ ona tũtiendaga kũgweta ũguo, tondũ no nginya, Kamau, ndagũra mũgũnda wakwa niĩ ndiũĩ nũ ũcio ũngĩ next, na no nginya njikaranie nake tondũ nĩ kũmũkora ndamũkorire, kana we ũrĩa ũngĩ nake Agũkora. agũre angore. Rĩu koguo ũguo nĩguo tũgeragia gũikarania, na nĩ tũhahũkaga mũno na tũkaigua maĩ, twagĩa maĩ nda tũkaigua mũndũ ũraria ũhoro wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, tondũ ithuĩ wendi witũ nĩ tũikaranie na gwetha nĩ tũrenda kana tũtirenda, no nginya tũikaranie. Na rĩu kũhĩndĩ kwarĩ kũru mũno na hau mbere, ĩ kũhĩndĩ kwarĩ kũru mũno, Kamau, na nĩ njũĩ inyuĩ ta inyuĩ nĩ mũripotete mũno na nĩ tũmũcokagĩria ngatho. Ĩ nĩ o mũthenya ndatũra kwanja rĩrĩa ndarĩ FM. Kwarĩ kũru biũ. Thimũ ndahũragĩrwo ndokĩragio nginya toro. Kamau, nginya nona nginya tũgĩthurana kũndũ kũu kũragĩrire thutha wa gĩthurano gĩkĩ, tũgĩthurana tũtanathiĩ gĩthurano, ona mũthenya ũcio wa gĩthurano, ũtukũ ũcio nĩ kwairwo kũndũ gwĩtagwo Kamwenje, gwatũraga mbu na kũrĩagwo nginya kwĩ mũthenya. No rĩu akorwo nĩ ciana nĩ irahota gũthiĩ macukuru wega, akorwo nĩ arĩmi magathiĩ mĩgũnda kwao, arĩa mareka biacara, tũtiĩrĩgĩte gũkorwo na incident. No he thĩna ũmwe ndonire bũrũri ũcio, maĩ. Onakorwo nĩ njũĩ mheshimiwa kũnjĩra maĩ nĩ ma ngavana, no niĩ rĩrĩa ndarũrire kũndũ kũu wega mũno thikũ 3, maĩ no magũrirwo. Ithe ndwonire, Kamau, witũ tiga rũĩ rũmwe na rũĩ mũico-inĩ biũ, rũrũ rwa kĩrurumo kĩa Nyahururu. Ĩ ndaruonire. Rũu noruo rũĩ rũrĩa rũ kũrĩa gwitũ. Ĩĩ, rũu noruo rũĩ rũrĩa rwĩ kũrĩa gwitũ. Kũrĩa gwitũ thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ maĩ. Unfortunately, no nginya ngwĩre the truth, tondũ ũma nĩ ũma. Ũngĩona mũndũ na kĩremba no nginya akorwo nĩ mũkũrinũ na angĩkorwo mũkathoreki. Ithe tiguo? Maĩ nĩ ũhoro wa thirikari itũ ya county, na ngwĩre, Kamau, kũrĩa gwitũ kũngĩũka thirikari ĩngĩcovera andũ ũhoro wa maĩ toguo wonire, gũtirĩ bũrũri mwega ta wa Laikipia. Nĩguo, ĩ ma. Tondũ Laikipia mĩgũnda nĩ mĩnene, na rĩu thĩna nĩ maĩ. Ta rĩu hangĩũka mũndũ ũgũtoborera andũ maĩ, twĩna ndemu ciĩ kũu nene mũno mũno mũno. Ta rĩu ingĩheana mfano wa ndemu ya kũndũ gwĩtagwo Rũbere thĩinĩ wa Gĩthĩga ward. Ndemu ĩyo ĩna mũgũnda wa ĩka 80. Ĩngĩũka ta rĩu kwarĩte ũguo, Ĩthondekwo. Ĩĩ, maĩ matigo mwena ũmwe marĩa manini matigarĩte, ĩnjwo wega biũ ĩka ta 40 na hekĩrwo rũthingo rwega, rĩrĩa ningĩ gũkara mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ, mwena ũcio ũngĩ naguo ũke wenjwo. Andũ acio ndĩrakwĩra ona tũtingĩbatara gũkorwo tũgĩthĩna andũ gwethera anake aitũ na airĩtu aitũ mawĩra, tondũ mangĩthũkũmagĩra kũu ũguo. Nĩguo. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ ndona ngĩrwo ngũri haha nĩ Boniface Gekandi, aranjĩra, "Ask Mheshimiwa Karani if he is aware of existing human wildlife conflict in Laikipia West. Were those persons registered to had been affected in the past compensated for loss of lives and the destruction of their properties?" Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũcio araria o ũrĩa kũrĩ. Nĩ tũkoretwo na problem ya conflict ya between andũ Andũ na nyamũ. Tondũ kũrĩa nakuo kwarĩ kwa nyamũ, warĩ mĩtitũ ya nyamũ, na rĩu andũ nĩ magĩũkire na magĩkĩgĩa mĩgũnda kuo. Na Kamau, nĩ tũkinyĩte, nĩ tũtacũkĩtie makinya maigana ũna. Ta rĩu arĩa marathikĩrĩria merariake nĩ moĩ nĩ tũrekĩra rũgiri rũtirĩkĩte, na rũgiri rũu rũrathiũrũrũka Rariak forest yothe. Na Kamau, twarambĩrĩirie harĩa handũ hetagwo Majani, na tũkĩhe contract erĩ. Contract ũmwe agĩthiũrũrũka mwena wa Karaba, athiĩte mwena wa Naibromu, athiĩte na Igera, magacemania handũ hetagwo Rebus. Nake ũyũ ũngĩ agĩthiũrũrũka mwena ũyũ ũngĩ wa Mũthengera, cokeire Karandi, no ũyũ wa mwena wa Karandi ndarĩkĩtie. Mona marĩkia rũgiri rũu makomania harĩa Rebus rĩ, nĩ tũgũkorwo tweka ũndũ ũmwe mũnene mũno wa kũgirĩrĩria. Unfortunately, nyamũ ici Kamau, o ũrĩa ũrona ona andũ marathiĩ magĩtuĩkaga digital, nginya njogu ici nĩ iratuĩka digital. Ũhoro wa ma na ti itherũ ndĩnayo, ĩroka ĩkambararia kũgũrũ gatagatĩ ka mawaya macio, ĩkaingĩrĩria kũgũrũ hau, ĩgathiĩ nginya ĩkahutia harĩa gĩkingi gĩtarĩ kĩohe na waya, ĩkagũithia. Na nĩũĩ nĩ njogu ĩ nyamũ ĩna hinya. Rĩu koguo nĩ ndĩrenda nĩ tũrarĩkanĩire na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na Jane wa Kagiri, nĩ tũgũthiĩ kuona minister, tondũ minister wa wildlife umĩte gwitũ. Rebecca Miano, mheshimiwa Rebecca Miano, PS wa wildlife nake umite gwitũ etagwo Sylvia Musaia. Nĩ tũgũthiĩ tũmakore nĩ ũndũ wa wĩra wao, tũmenye ũrĩa ikĩngĩ icio nacio ingĩoho na waya nyingĩ mũno, ĩkorwo atĩ ona njugu yambararia kũgũrũ kũu ĩgũthiĩ kakĩhutia waya, tondũ kũrĩa waya cithondeketwo wega kũu Kũu itingĩthĩa. itithiaga. Ta rĩu, for example, mũtitũ ũyũ wa Marumanete Forest, kũrĩa twekĩrire waya kũu ti kũru. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Gatundia ĩrio no kĩhĩtũka nĩ ũgũciona njogu kũu nĩ itiumaga. Koguo nĩ tũkũgeria ithuĩ twĩna pro na nĩ tũrageria, na nĩ ngwenda andũ aitũ mamenye ta rĩu Salama nĩ makoretwo magĩthĩnio mũno nĩ njogu. Nĩ twarĩtie na minister, na in fact ni no ngũmũcokeria ngatho tondũ nĩ aratũmire we last week nĩ aratũmire rori ĩrambĩrĩria gũkua njogu. Andũ nĩ ma identify te njogu iria violent, na nĩ irakuire igĩrĩ, na nĩ maroka kũgĩra icio ingĩ igĩrĩ, tondũ iria ira identify to iramathũkagia irarĩ inya. Haya, andũ mamenyaga atĩa nĩ ĩrĩkũ violent? Nĩ mamenyaga, atũri a kũu nĩ mamenyaga. O nĩ mamenyaga. Ta rĩu ndaingĩra ũguo rĩ, niĩ ndathiĩ mũcemanio haha Sirare rĩ, wa Marumanet Forest rĩ, andũ acio manjĩrire he njogu ĩtagwo pembe moja, tondũ rũhĩa rũmwe rwao nĩ runĩku, na ĩngĩ ĩtagwo simba, na nĩ twaciĩkuire tũgĩciĩruta kũu tũgĩciĩtwara nginya Tsavo. Ĩĩ, rĩu tondũ nĩũĩ nyamũ ici no nginya tũikaranie nacio, ũrĩa tũgwĩka nĩ tũcirigĩre cikare kwao, no nginya ĩrio cikarane. Ta rĩu akorwo nĩ ta njogu rĩ, nĩ njogu ikoragwo ĩ nyamũ advanced. Njogu akorwo ĩciaragĩra Marumanete Forest, No kuo. ona ĩ Tsavo, ĩkuma Tsavo yũke gũciarĩra hau. Aya. Ĩ maternity cia ĩkoragwo around hau Marumanete Forest. Rĩu koguo nĩ ũndũ wa maũndũ ma mĩthiĩre ĩyo rĩ, no nginya tuone ũrĩa tũgwĩka. Ĩ, no nĩ tũrageria njuu chini, na nĩ njũĩ ona ũcio wanjĩra ũguo ũngĩmũria no akwĩre arona Ũguo effort. nyamũ no ĩrutwo paki ĩno ĩtwarwo paki ĩngĩ? Yes, tondũ rĩu na kũrĩa Tsavo rĩ, kũu ndũĩ nĩ gĩthaka-inĩ proper. Rĩu kũu nĩ gũikara. Kũu nĩ cigũikara. Gũtirĩ mũndũ Good, good. Ĩ ũhoro wa compensation rĩu, kũrĩha andũ arĩa manahutio nĩ nyamũ ici? Compensation, 2 years ago president witũ nĩ okire hĩndĩ ĩyo twaraunjaga rũgiri rũu rwa Rariak Forest, na nĩ atigire mbeca ciringi 1 birioni. No Kamau, 1 birioni nĩ a drop in the ocean, nĩguo mũthũngũ augaga, tondũ andũ arĩa mekĩte claim ciao nĩ aingĩ mũno mũno mũno. Koguo kwĩo marĩhĩtwo, kwĩo me process ya kũrĩhwo, na kwĩo claim ciao nĩ hĩndĩ irambĩrĩria gũprocesswo. Koguo niĩ ngĩmũria atuĩke patient, na no awaciriane na obici itũ, oke na photocopy ciake, nĩgetha niĩ ta mũjumbe wake hote kũmũrĩria. Yes. Rĩu tondũ gwaikara ũũ rĩ, Laikipia West, ũhoro wĩgiĩ security, ona ũtuĩka security nĩ ũkĩrũĩte nayo? Piũ piũ piũ, na nĩ njũĩ nĩ aira No nĩ akwa. gũkĩrĩ rĩu tũu tũnini tũnini. Yes. Ah, ũhoro wĩgiĩ nyamũ nacio nĩ wa ici thukuru rĩ, nĩ irathiĩka, ciana nĩ irathoma, mheshimiwa? Reke ngwĩre, akorwo kwĩ hĩndĩ kũrĩ gwathomwo, Kamau wa Kang'ethe, nĩ hĩndĩ ĩno, tondũ niĩ effort ĩrĩa aputĩte mũno nĩ ũhoro wa gĩthomo. Niĩ Kamau nyumĩte mũciĩ ũtarĩ mũtongu, na tiga nĩ gĩthomo ndingĩkinyĩte hau nginyĩte. Na nĩ ndateithĩrĩirio mũno nĩ aciari, nĩ andũ a itũra, nĩ kanitha, nĩgetha niĩ nginye hau. Ũcio nĩ Koguo ũhoro wa- kĩndũ kĩmwe ndĩĩkĩrĩire niĩ njugĩte, Kamau, ũndũ wĩgiĩ gĩthomo, ngũ make sure mwana wothe wakwa wa gwakwa Laikipia West ũngĩkorwo ena gathĩna, mũciari wake angĩkorwo ena gathĩna, no nginya tũmũnyite guoko nĩgetha mwana ũcio nake athome. Mĩaka ĩgoka nake agakorwo ikarĩire gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire. Akorwo nĩ macukuru, Kamau, niĩ nĩ njũĩ arĩa maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera nĩ mekwandĩka hau ũguo, gũtirĩ gwakwa macukuru ta ũrĩa njakĩte hĩndĩ ĩno. Nĩũĩ Kamau, niĩ Kenya ng'ima nĩ niĩ ngorwo na macukuru marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Wena maigana? Cukuru ciakwa ciothe nĩ 251. Cukuru cia secondary ndĩ na cukuru 69 iria i thĩinĩ wa constituency yakwa. Primary ndĩ na cukuru 169, na ndĩ na cukuru cia special, nĩ ũraci understand, 13. Ũngĩringania cukuru icio ciothe nĩ 252. Cukuru icio ciothe mbeca iria heagwo, heagwo na mũigana the same na mũndũ ũrĩa wĩna cukuru 10. Ta rĩu gũkũ Nairobi kwĩ mũjumbe wĩna cukuru inya thĩinĩ wa constituency yake, no ikorwo ina ciana nyingĩ, no nĩ cukuru nĩ cigana? Nĩ inya. Na tũheagwo mbeca maigana. No niĩ mbeca ciakwa ciothe harĩ cukuru icio ciothe, gũtirĩ cukuru gũkinyagia rĩu itakĩte, na ĩrĩa itakĩte ĩ mũbango-inĩ wa mwaka ũyũ. Ciakĩtwo atĩa hihi? Ciakwa, cukuru ciakwa tũrathiĩ tũkambũrania cukuru iria ciakĩtwo na maofkati nĩ aciari, tũkamĩaka upya. Twakorwo nĩ iria ciakĩtwo na mahiga, tũgaciĩka renovation, tũgacicenjia mabati ma Mbaũ ciothe cia kũrĩa kũgita, tũgekĩra mabati marĩa ma latest aya ma box profile ma kĩro kara kũrĩa factory. Kamau tũkahũra plaster, tũgekĩra mĩrango na ndirica njerũ, tũgacoka tũgekĩra furona, tũgekĩra tairo na tũkagũrĩra ciana lockers. Koguo ciana cia gwakwa ũngĩũka ũhũrĩrwo mbica kama ũngĩciria nĩ cia kũrĩa Karen. Ĩĩ, na nĩ tũrageria na aciari nĩ maranyita guoko na nĩ ndĩrona nĩ tũrathiĩ wega. Ciana mũigana kwĩna ciana nyingĩ ciana Ciana nĩ nyingĩ mũno mũno. Ĩĩ, niĩ Kamau ta rĩu ciana korwo ndũĩ nĩ tũmenyaga na basarĩ iria tũraheana, basarĩ cia ciana ciki iria i thĩinĩ wa constituency yakwa, last year twaheanire ciana 14,000. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩ arimũ nĩ aingĩ? Arutani nĩ mekuo. Of course tũtingĩkĩaga cukuru ciĩna deficit here and there, no nĩ tũrarania. Ndenda gũcokeria ngatho ona sub county directors arĩa twĩ nao, tondũ nĩ marathiũrũrũka macukuru makwa wega mũno magĩkaga atĩ na gwitũ. No nyende kuga ũhoro wa basarĩ, basarĩ cia gwitũ Kamau. Ithuĩ basarĩ cia gwitũ, as long as mũndũ nĩ mũikia kura wa gwitũ Laikipia West, nĩ guarantee kũheo basarĩ. Kũheo, Na tũkahinga mũthenya wa Friday, mweri 20. Nĩ Friday rũciũ. Nĩ rũciũ. Friday nĩ rũciũ. Rũciũ nĩrĩo tũkahinga. Kumagia hau rĩu kwambĩrĩria next week no kũharĩria tũkũharĩria nĩgetha twambĩrĩrie kũmatwarĩra basarĩ. Mũheanaga basarĩ ya mbeca cigana? Ithuĩ kũrĩa day school tũheanaga ciringi 3,000, boarding school tũkaheana ciringi 4,000, na arĩa me college 5,000. Ĩĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ĩĩ, tũkoragwo na andũ aingĩ. Niona ndĩraiguire andũ marauga Kamau, ndĩraiguire mũndũ ũrauga atĩ gwake cukuru nĩ free. Ngamaka no rĩngĩ ũngĩkorwo na cukuru ta 10 no ũhote gwĩka ũguo, no ũma nĩ atĩ ta rĩu ona ũngĩenda gũtara ciana icio ngũkwĩrĩte 14,000, ũmultiply na 3,000 ithatũ cia day school ciki, icio nĩ mirioni 42, na tũkoragwo tũhetwo about mirioni ta 60. No ndwĩti ciana ciothe ũrahe? Mwana wothe angĩ apply kuma gwitũ no nginya tũmũhe, tũtingĩkorwo na gĩtũmi gĩa kũmũima. Arĩa aingĩ nĩ ma apply. Andũ a gwitũ matihotete mũno. Ĩĩ, matirĩ na ũtonga ũcio mũingĩ, koguo gwitũ nĩ kũ apply. Ndĩrakwĩra ciana iria cia apply last year ciarĩ 14,000. Ĩĩ, ndirauga ciothe toto nĩ 14,000. Ĩĩ. Laboratories? Twakĩte mũno, twakĩte mũno. Nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũrĩkia rĩu cia mũico cia masecondary, nĩgetha twetereire ministry ĩheane model wa primary wa junior secondary, nĩgetha nao twambĩrie kũmakĩra. Nĩguo, thengio. Nĩ njetereire rĩu kuona ciũria kuma kũrĩ andũ a Laikipia West. Mwĩroreri, studio twĩna mheshimiwa ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani, mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Laikipia West. Nĩ wĩ wa kĩama kĩa UDA, eh? Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa UDA. Athurirwo na kĩama kĩa Nĩguo. UDA. Nĩguo ũguo we wĩ two term, first term Niĩ ona ndiendaga kũigua ndeto icio Kamau we, tondũ nĩ njũĩ mũkristiano, ona gũtuĩka ndiũĩ kana ũndũ no ũrũgamĩte imara. Niĩ ndĩ wa kanitha. We wa Ndĩ kanitha. mũkristiano, He ibuku ndĩ rĩtagwo mũbatithie. Koherethu. Ĩ, Koherethu. Tũhunjagĩrio mũno na Koherethu ugaga o ũndũ nĩ ihinda Na ũndũ na rĩaguo. ihinda rĩaguo. Ĩ, Koherethu. Rĩu rĩ, mwaka ũyũ rĩ nĩ mwaka wa wĩra, twambe Kamau nĩ twarĩkia kũrutĩra andũ wĩra rĩrĩa gũgatangathwo kwambĩrĩria next year. Ambe rũgamĩre hau mheshimiwa, nĩ tũgũkorwo tũgĩũka harĩ we nĩ tondũ wa kũrutĩra andũ wĩra, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtĩtĩrithio mũno nĩ atongoria arĩa makoretwo magĩũka gũkũ studio, ona arĩa makoretwo makĩũrio ciũria, magatĩtĩrithia kaingĩ kaingĩ, makauga andũ mambe marutĩrwo wĩra, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Ihinda rĩa kambeini na ihinda rĩa ithurano rĩrĩ o haraihu, tondũ nĩ nginya mwaka ũyũ ũngĩ. Koguo andũ mambe marutĩrwo wĩra, mheshimiwa, nĩguo ũkugaga. Koguo we ndũkwaria ũhoro wa one term, ndũkwaria ũhoro wa two term. Niĩ ona andũ arĩa njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa one term na two term rĩ, niĩ no kũmerorera ndĩmeroragĩra, tondũ ihinda rĩu rĩakinya rĩa one term na two term rĩ, andũ acio nĩo magatũtuĩra cira. Tondũ niĩ rĩ, ta rĩu niĩ ndathurĩtwo na kura 42,000. Kura icio 42,000 niĩ ndaikĩirio ĩmwe, ici ingĩ ciothe Ciaumire kwĩ raia. Nĩ raia Nĩguo, manjikĩirie. Nĩguo. Rĩu koguo andũ aya nĩo makanjanji na niĩ ihoya rĩa ngamahoya ndeto icio ciothe, nginya icio cia ciama iratinda ikĩgwetwo, ona kĩu ndathurirwo nakĩo kĩama nĩ kĩega, alright, no kĩu gũtirĩ ũndũ kiugĩte. Tondu akorwo ni security yo ndimahete, ti kiama kimahete, ni niĩ ndimahete. Ta mundu individual. Koguo ngenda marore wira wakwa mamakire ta ũrĩa cukuru ĩmakagĩra mwana o mwana ku mwana, ta rĩu ũraheirwo 60 out of 72 marks na kũu ũngĩ ũraheirwo 20. Ngenda tũmakĩre nĩgetha matu decide. Marutirwo wĩra. Ta rĩu gwaku nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarora ũkona wĩra ũyũ nĩ ngũbatara kũũruta kwa ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũmwe, ndikwamba kũhũra wa bebe cia two term kana one term? Niĩ reke njuge mĩbango yakwa ya ũhoro wa ũgitĩri nĩ ingĩranĩte wega na ndĩna gĩkeno. Mĩbango yakwa ya ũhoro wĩgiĩ macukuru onayo nĩ ingĩranĩte wega mũno, aciari nĩ akenu. Mĩbango ya ũhoro wa mabarabara, Ĩĩ, tũke hau, he roads. Mabarabara ndamerĩire, tau ndaingĩra o ũguo mwaka wa mbere ũguo 2022, ndambire ngĩambĩrĩria ndamerĩire rami ya estate ĩtagwo Mangu ĩ kũrĩa Nyahururu taũni hakuhĩ na kĩrurumo kĩa Nyahururu, na nĩ hingĩtie. Ngĩcoka ngĩmerĩra estate ĩngĩ ĩtagwo Maina mwaka wa kerĩ, nakuo nĩkuo ndambĩrĩirie, na hena rami igĩrĩ na nĩ maracona. Ĩmwe yambĩrĩirie harĩa Thama Primary kĩhingo-inĩ ĩrorete mwena wa Siberia, na ĩrĩa ĩngĩ ĩkambĩrĩria primary school, comprehensive school wa Maina, na ĩthiĩte ũguo na nĩ irathiĩ na mbere na nĩ njake mũno mũno mũno. Ya gatatũ, nĩ ndarĩire andũ akwa a kuma Mwotetu kwambata handũ hetagwo Kaiti, ũthiĩ Kundarira, ũthiĩ Njebi, ngĩmerĩra nĩ ngũmekĩrĩra rami. Rami ĩyo nĩ yambĩrĩirie mweri mũthiru. Right now nĩ kwambũra marambũra. Andũ a kũu nĩ mekuga kana nĩ ũhoro wa ma, me hakuhĩ gũkinya handũ hetagwo Cũng'ũti. He barabara ya kuma Kĩnamba gũthiĩ Mwenje, gũthiĩ Matuĩku, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũndũ kũu. Nao andũ acio nĩ makoragwo magĩthĩna mũno rĩrĩa kwaura ona kwara, kũrũgarũgio na kũhũrwo nĩ rũkũngũ. Nao barabara ĩyo nĩ yambĩrĩirie Kũrorwo. ĩna wiki 4 rĩu. Ĩĩ, rĩu nĩ ĩrathiĩ na Haya, mbere. good. Reke tũikĩrie no mbere ĩyo rĩ. Thengio Gĩkandi auga nĩ wacokia kĩũria wega, na nĩ ma atĩ community nĩ ĩmenyaga njogu iria njũru. Andũ nĩ mamenyaga nĩ njogu ng'ania, nĩ njogu ng'ania nĩyo ĩreka maũndũ. No ndĩrerwo ngũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, please uliza Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani about electricity connection thĩinĩ wa Milimani area Rumuruti. They have never installed transformer kuma mwaka wa 2023, na Kenya Power ĩtindaga ĩgĩtwĩra tũthiĩ wabici ya mũmbunge atũteithie, na rĩu tondũ nĩ woka Inoro nĩ mona kanya aumateithie andũ a Mauga Milimani. Milimani, kũrĩa Milimani Rumuruti. area in Rumuruti. Inĩ Rumuruti. Mathiaga gwĩtia transformer makerwo rĩu mĩaka 3, makerwo thiĩ kwa Wachira wa Karani. Ngũmahoya matuĩke patient hanini, tondũ area ĩyo yao rĩ nĩ tũtakinyĩte. No mangĩũria jirani yao metagwo kũndũ gwĩtagwo Kanani, area ĩyo nĩ tũramekĩrĩire. Na nĩ ũĩ Kenya Power nĩ ĩkoragwo na gathĩna, nĩ makoragwo na menaga mandate ĩno ya monopoly, atĩ no mangĩkĩra thitima na nĩ moĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ, koguo nĩ matũritũhagĩria. Ngĩari ngĩenda kwaria ma na nĩ njũĩ andũ nĩ moĩ ũguo. Ta rĩu kama ũngĩkorwo kũu Rumuruti agweta nduka no ĩmwe ya mĩgate, mũndũ ũcio ũrendia mĩgate, mũgate ũrĩa tũgũraga 60 egũtwenderia nginya 100, tondũ nĩoĩ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩthiĩ. Rĩu Kenya Power nao nĩ makoretwo magĩtũtwara, matikoretwo magĩthiĩ na speed ĩrĩa niĩ ingĩenda, no nĩ ngwenda kũmwacua mwaka ũyũ mũtigaru ũmwe na mĩeri 4 nĩ ngwĩka juu chini nyone at least onao nĩ maiganĩra nĩ makinya marĩa ngũkorwo ndacũkĩte. Na no wega mheshimiwa ngũririkanie nĩ tũrarekondi, koguo ũguo ũroiga Nĩ ngacoka nĩ ngenda ũnjĩtĩro tũgakũririkania. Haha nĩgetha ndĩngwĩre rĩu tuongereire kuma hau. Ũguo mwaka ũmwe tũgĩthiĩ gĩthurano mekona transformer. Niĩ ndikwenda kũmacua atĩ njuge hau specifically, no nĩ ngũkorwo njethete transformer cia kũigana, tondũ area ĩyo yao rĩ, ona ũngĩmoria no makwĩre hau hetagwo Kanani already nĩ twĩkĩrĩte transformer. Next yao handũ hetagwo Mbũmbũng'i nao nĩ twĩkĩrĩte transformer, koguo njũkĩte nyambatĩte area. Aya, thengio. Nderwo ngũgeithia nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga witũ etagwo Francis Macharia. Yes, wa kuma kũ? Wa kuma kũrĩa Kagumo, kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ mũmbũi ta ithuĩ. Yes, Macharia. Francis Ndamũgeithia. Macharia wa Njobi. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo, no nĩ njikarĩte mũno itathiĩte. No he mũthenya Friday Kamau ndarĩ mathiko kũndũ gwĩtagwo Kamakwa kũrĩ Nyĩrĩ, nĩ njirani yao hau. Nĩ niĩ he ũndũ wamakirie. Ũrĩkũ? Niĩ Kamau tondũ ndaumire Nairobi, ndakinya Keno, niĩ ndonire ta ndakinya Singapore, kwaria ma. Tondũ? Tundu barabara nduo carriage. Na cuma iria ĩkĩrĩtwo mĩena irahenia kũhenia barabara ona no ũcũnge. Aya. Nĩ gũthiĩ. Ũcoke ũkinye handũ weekend ĩno nĩ ngũthiĩ Nyĩrĩ nyone. Nĩ ngũthiĩ njĩra ĩngĩ ũthiĩre yake. Nĩyo ngũgera. Ũcoke wakinya handũ hetagwo Marũa. Marũa interchange ĩrĩa ĩho Kamau. Ona Nairobi ĩno ndĩrĩ interchange ta ĩyo. Niĩ kwanja tondũ ndathiĩ mathiko ndambire kũhĩngĩcwo, ndereba wakwa ambire kũhĩngĩcwo, tũkĩona tũrorete njĩra ya gũthiĩ State Road ĩrĩa ya Sagana. Interchange ĩrĩa ĩ hau ndĩrĩoneka. Na nĩ kwenda Kamau mũkonagia andũ ndeto ici tondũ hihi kũrĩ andũ matoĩ. Nĩũĩ Bible yandĩkĩtwo atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Hihi kũrĩ andũ matoĩ. Nĩngwĩtwara kuo. Nĩngwĩtwara kuo weekend ĩno. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ ũceraga rĩ, ambata o kũu ũguo. Na wambata ũgacoka ũke ũtarĩrie andũ. Nĩguo thengio mheshimiwa, reke twambe tũikĩrie tũkunde njahĩko tũgĩcokereria tũkũrora ciũria iria mũroria mheshimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani mũmbunge wa Laikipia West. No rĩu kwanyu mũtie macani? Gwitũ gũtirĩ macani, gwitũ gũtirĩ kahũa, gwitũ gũtirĩ mĩraa, gwitũ nĩ mbembe na ngano na iria. Icio nĩcio tũkoragwo. Kĩnyua njahĩko mheshimiwa. Asante sana. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Rĩngĩ metĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No wonja ũkorwo wĩ mũru mũno rĩ, nĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. This is the second time ndĩrakũria. Gũthondeka itũra rĩrĩ rĩihũrĩte agũrũki tiguo? But Joki, surely, you know, in a marriage, he ũndũ he ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio. Ũguo nĩguo ndĩrauga, eke ngũkwerethera ini na nĩ ndakũria na ngĩkwarĩria kahora Njoki ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mother nĩ childhood friend of mine. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke. Wende na ũmene. Rũgano rwĩna njatũkano. Twara haro ciakuo na kũu. Ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩrĩta. Ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Aya, good, thank you, thank you muno. Nĩ twacokereria nĩgetha tũrekererie ndereti rũcinĩ. Twĩna mheshimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Laikipia West nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa kumaga mbũri njega mũno na nyama. Nyama cia Laikipia ũngĩrĩa kabũri kaumĩte Laikipia ona ng'ombe nyama icio nĩ njega na nĩ cikĩendagio nginya rũraya. Gwitũ nyama ĩrĩa thaka mũno thĩinĩ wa Kenya yumaga Laikipia. Ona nyanya nĩ njega na itũngũrũ cia nakũu. Kabisa kabisa. Na he mũndũ anjĩrie ndenda gũikara mĩaka mĩingĩ rĩrĩa ngaritaya ritaĩre Laikipia. Koguo rĩera nĩ rĩega. Climate ĩrĩa ĩkuo nĩ njega. Na rĩu ndĩrona kũrabatarwo maũndũ mathee. Ta rĩu nona tourism. Tourism thĩinĩ wa Laikipia ĩngĩikarĩrwo wega nĩ thirikari ya kaunti wega ĩmĩbange manyitanĩte na national rĩ. Kũrĩa ona tũtingĩbatara maũndũ maingĩ andũ aitũ mangĩikara marĩ ega. Nĩguo nĩguo. Kũu kũu nĩ biũ kũrabatara tu ũnyitanĩri mwega wa maũndũ na mũrĩ ta atongoria kũigua na kũhingia makaya ma mũingĩ ona ihenya. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mheshimiwa, twĩna mwĩroreri ũyũ wakwa. Yes. Ndona haha tũrerorerwo nĩ andũ 7 milioni. Hey. 7 million viewers. Yes. Mũndũ wothe ũhingũrĩre TV thĩinĩ wa Kenya na nja wa Kenya. Yes, 7 Nyũmba ĩno nĩ million. nene. Ta twĩre atĩrĩrĩ, twĩna andũ aya akwa, nĩgetha project yũke ya kũguna andũ rĩ, what does it take? Tuge nĩgetha bara yũke, akorwo nĩ ta gũkũ gwaku, akorwo nĩ ta thitima yũke, akorwo nĩ ta ndemu ta icio tũraria ũhoro wacio, nĩgetha ciũke, ĩ maũndũ ũndũ mũnene ũgũteithia andũ aingĩ, nĩkĩ gĩbataranagia, nĩkĩ gĩkĩkaga? Kũbataranagia atongoria mĩcerere-inĩ ĩrĩa maracera. Tuge rĩu ta kũrĩa gwitũ, niĩ ta mũjumbe, twĩna senator, twĩna women rep, twĩna governor, tũgĩcera kũu matũra-inĩ na MCA itũ, nĩ tũthiaga tũkerwo nĩ andũ. Ta rĩu, for example, tuge ndathiĩ Gatirima. Gatirima twĩna ndemu nene mũno ĩ hau. Ndĩ kũu ũgakora kana nĩ kanitha ngũkĩte, kana rĩngĩ nĩ mũcemanio wa public, andũ acio makanjĩra, ithuĩ ta andũ atũri a gũkũ, kĩrĩa kĩngĩtũteithia mũno rĩ, nĩ ũngĩ mũngĩ ta thirikari mũngĩtwethera, mũngĩtwenjera ndemu ĩno itũ, mũtwaramĩrie na kĩrĩa kĩ, tondũ nĩ tũhota. Na nĩ ũkuona maũndũ acio marakwĩra nĩ mama. Kumagia hau rĩ, rĩu ndũgũgĩ mũtigũgĩka nyamũ ĩtagwo public participation, nĩgetha gũtigatuĩke acio makwĩra, tondũ rĩngĩ wakora andũ 30 rĩ, tio andũ acio 30 tio maikaraga Gatirima marĩki. Kwĩna andũ angĩ. Ĩĩ, rĩu ũgagĩka mũcemanio kũu, ũgeta andũ, ũgakona andũ ta 300. Nĩ rĩu andũ 300 nĩ representation Nĩ namba njega. njega. Andũ acio othe mangĩkwĩra, ithuĩ bata witũ haha nĩ kĩna, tuge nĩ tũrenda kwenjerwo ndemu ĩno, kana tũrenda barabara ĩno ĩhĩtũkĩire haha tũthondekerwo, maũndũ marĩa megũkwĩra hau nĩho tũmarutagia. Yes. Haya, rĩu nĩgetha project ĩno yũke rĩ, tondũ ndeciria project cigayagĩrwo Nairobi, That is true. kana maũndũ mekagĩrwo Nairobi, nĩgetha rĩu ndemu ĩno yũke Laikipia rĩ, nĩgetha barabara ĩno ya kuma, ta njĩra example, kuma kũ gũthiĩ kũ? Kuma Kinamba. Kĩnamba. Gũthiĩ Mwenje. Gũthiĩ Mwenje. Gũthiĩ Matuĩku. Ona gũthiĩ Matuĩku, nĩgetha bara ĩyo yakwo na ĩkorwo yakĩtwo kĩrĩu rĩ, nĩkĩ kĩbataranagia ta rĩu harĩ we mheshimiwa? Ta rĩu reke ngũhe history ta rĩu ya barabara ĩyo. Ndathire kũu ũguo Mwenje, ngĩarĩria andũ, ngĩmoria. Ndathiĩte he cukuru wĩtagwo Ng'ereca. Ndathiĩte kũmera cukuru ũcio nĩ tũreka renovation, tondũ nĩguo manjĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa ndawa mahoyaga kura. Rĩu ndĩ hau itanakinya cukuru rĩ, nĩ ndĩagĩkora andũ me center ya Mwenje. Koguo ngĩkĩmere maũndũ marĩa tũmabangĩire ma mwena ũcio, marĩa manatũria. In the process nĩo manjĩrie thĩna ũrĩa ũmathĩnagia mũno mũno, second na security, nĩ ũhoro wa barabara yao. Tondũ mana nĩ kĩndũ ũkuona, niĩ Kamau, rĩrĩa ndarĩ mũjumbe 2013 2017 rĩ, nĩ ndabocirwo devolution ĩtananjĩrĩria mwaka wa mbere, tondũ nĩ twetĩkĩirio kũgũra ambulance nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ monagia mathĩna. Kũ mũtumia ũrenda kũheo mwana aumĩte Matuĩku, no mũtumia ũcio akaga gũkinya thibitarĩ in good time, na rĩmwe nĩ gwakinyaga gũkarehe maũndũ magathũkana. Koguo ndĩrageria kuga atĩrĩ, andũ acio ũrĩa manjĩrie ũhoro wa barabara ĩyo, githĩ to nginya ndĩmĩoe na ũritũ? I went to the president wa bũrũri ũyũ, ngĩikara thĩ nake, nake agĩta minister wa barabara, hĩndĩ yarĩ Kipchumba Murkomen, akĩmwĩra andũ a Laikipia West kuma Mwenje maugĩte priority yao ĩrĩa marenda nĩ barabara ĩno, na koguo mũthiĩ mũikare thĩ na Wachira mũĩ nĩgetha mũmenye ũrĩa barabara ĩgwĩka. Na twarĩ na mheshimiwa Jane Kagiri, na twarie kumagia hau ũguo rĩu to budget twametheire. Ĩĩ. Na rĩu nĩho ingĩenda kũgweta atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ igua makiuga atĩ anga nĩ right yanyu kũheo indo, anga ndũkũbatara kuona president. Ũrĩa ũtonire ndarĩ na barabara ĩyo kwao nĩ kũrĩra mararĩra. Kamau, kũ maũndũ meragwo no nĩ megwĩkĩka atĩ na nĩ magĩrĩirwo gwĩka gĩgatiba, no tondũ matiĩkĩkaga nĩ atĩa wĩkaga? Koguo no ta rĩu ngwĩre ũhoro wĩgiĩ barabara, Kamau, gũtirĩ hĩndĩ gũkũ barabara ũrĩa kĩro ũtambĩte kuona president. Ĩĩ, tondũ nake rĩ, no nginya ake distribute bũrũri ũyũ wake wothe, no nginya distribute nĩgetha rĩu tondũ tũngĩrwo nĩ ithuĩ tũgwĩka rĩ, niĩ ngorwo ndĩ wa budget, for example, ngũ make sure ndekĩra gwitũ barabara, na no njĩkĩre barabara 10, kũrĩa kũngĩ gũikare akorwo nĩ Machakos gũtarĩ, na nĩ Kenya. Rĩu koguo president eho nĩ ahota kũbalance atĩrĩrĩ, Wachira nĩ aheo barabara ya gũthiĩ Matuĩku, Wachira nĩ aheo barabara ĩno ĩngĩ ya kwambata Orjabet, rĩu nake ũngĩ nake mũjumbe aheo, na nĩ aingĩ mũno ingĩkwĩra njumbe arĩa twĩ nao. Thĩinĩ wa mbunge ĩno. Nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ mũno matarĩ barabara ona ĩmwe. Koguo kũrĩa mbunge nĩ tharo. Nĩ thara. Nĩ gũthara indo. Kuria nĩ gũthana na ndũkahenio nĩ mũndũ. Tarĩu niĩ ndĩna bara ithathatũ, ithathatũ kipindi gĩkĩ. Ũreciria kuona bara ithathatũ cia rami nĩ mũthako? Ti ũndũ Kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno, Kamau, nĩ barabara ya rami. Tarĩu barabara ĩyo ya kuma Mũtanga kwambata nginya Njethi nĩ ya 906,000,000. Rĩu ndũkĩongerere na icio ingĩ wone twĩna 3 bilioni iria igwaka mabarabara gwakwa. Aya, good. By the way, ũrore ũhoro wa barabara mũno. Yes. Tondũ nĩ ndĩrona message icio nĩ iroka haha mũno, barabara na kĩndũ gĩgwĩtwo thitima. Icio nĩcio ndĩrorio ngũrie mũno. Ta rĩu nĩ twaria ũhoro wa thitima ya Milimani ĩrĩa wauga ũhoro wa transformer. Yes. Tondũ no ndĩrona haha ciũria hakuhĩ ta 100. Nĩ cia thitima. Nĩ cia thitima kana makĩria. Ciũria makiri na makiri 100,000 cikĩũria ũndũ ũmwe rĩ. Haya, gĩthomo watwĩra nĩ ũrarora. Mũno makĩria, mũno makĩria. Mũrahĩtũkithirie ciana atĩa kwanyu? Gwitũ, reke tuge ingiuga nĩ average. Gwĩ cukuru irekire wega na gwĩ cukuru still itaneka wega, na ndingĩenda kũgweta cukuru haha ũguo, tondũ rĩu ingĩkĩgweta cukuru njuge ndĩneka wega, nĩ ngũraga kĩrĩa. No iria itaneka wega tu expectation ya aciari, tũrenda tũrarĩkanĩire na my sub county directors. Ndĩ ngoragwo na sub county ithatũ, ya Nyahururu, ya Kĩrĩma na ya Laikipia West. Tũrarĩkanĩire nĩ mĩcemanio tũgwĩta na mbũndi cia cukuru icio na aciari enyewe na arutani, nĩgetha tũmenye nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na ũrĩa wothe ũgũtuĩka niĩ ta obici yakwa nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo, niĩ nĩ ngwĩka. Good. Wabici yaku nĩ ndĩrerwo ndĩmĩhe wĩra ũngĩ. Yes. Thigari citũ ũguo cia NPR, ũmatetera mongererwo kĩndũ. He wanjĩra hama nĩ tũnini, Kamau, tũtigana. Mũconi ũcio wĩ mbunge, wĩ already he mũjumbe warehire mbere yakwa, na wĩ mbunge nĩguo tũratwarana naguo. Wendi witũ nĩ atĩ andũ acio makorwo makĩheo between 15,000 na 20. Haya, good. Tondũ wĩra ũrĩa marutaga rĩ, nginya maica mao makoragwo at risk. Rĩrĩ ndĩrokĩte kwanyu rĩ, nĩ ndagerire kuma na nyuki, ngĩtuĩkania mũgũnda wĩ hau ĩ. Mĩgũnda. Ng'ũndũ. Ĩrĩ bajeta. Kũndũ ũtarona mũico. Icio ciothe. Tũgĩũka, tũgĩũka mũno rũgendo rwa hakuhĩ ithaa. Ona nĩ makĩria. Tũgĩkinya handũ tũgĩkĩrwo rĩu tũngĩathiĩ ũguo rĩ, tũngĩathiĩ na rũmũruti. No rĩu tũkĩahũka guoko gũkũ oguo ndĩraka atĩ, tũgĩũka kumĩrĩra Kwa Kũng'ũ. Kĩeni handũ anga na Rumoro, tũkire kumĩrĩra taũni ya na Rumoro na thutha. Oh, okay. No rĩu kuma na nyuki gũka nginya hau twahũkire nĩgetha tũtige bara ĩrĩa tũrĩ no tũthiĩ rũmũruti rĩ, mheshimiwa, kwaria ma, ĩyo ti barabara. Ĩyo ti barabara. Ti bara. Ndiretĩkania nawe igana kwa igana. Ĩyo ti bara. No rĩu Kamau ũrahunjĩria mũndũ mũhonoku. Ĩĩ, nĩwe ũrahunjĩria, tondũ rĩrĩ niĩ constituency yakwa yumĩte Rumuruti, barabara ĩyo ya gũthiĩ na nyuki ĩgakinya handũ hetagwo Mũtara, harĩa Mũtara kĩhingo-inĩ. ADC. Gĩa ADC. Yes. Very good, ndona nĩ ũrakũmenya. Ĩni. Hau nĩho kĩrĩa yakwa ĩkinyĩte, na niĩ right now tũraria nawe rĩ, barabara ĩyo nĩ njarĩtie na president na nĩ procurement na akaheana go ahead, na nĩ procurement ĩreko ũgĩkinya mweri wa kerĩ, wa gatatũ, mweri wa gatatũ, sorry, wa kana, contract ĩgũkorwo ĩ signed. Tondũ ndonire kumbe mũndũ ũgĩthiĩ rumuruti wĩna nyuki no nginya ũcoke Nyahururu. No harĩa he bara nguhĩ mũno ya kilomita igĩrĩ. Ĩ nĩ tiguo ndonire. Rĩu ũrĩa tũrekire rĩ, tũramiunangire maita matatũ, kuma na nyuki gũka nginya junction ya gũthiĩ Ndondo rĩ, kũu nĩ kwa mũheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri, Laikipia East. Nake ngwĩciria ona gwake nĩ areka procurement. Nakuo kuma hau junction gũka rĩu nginya hau Mũtara rĩ, nĩ kwa mũheshimiwa Sara Korere, Oh, Laikipia kũu North. nĩkuo nothi, okay. Nake rĩ, yake nake nĩ aratindĩka. Na niĩ yakwa ndiakiuma hau ũguo. Rĩu o mũndũ atindĩka gwake gwake rĩ, tũgũkorwo Rumuruti taũni ĩ gwaku? Ĩ gwakwa. Oh. Na nginya Mũtararanja hau rĩu nĩho mũico wa constituency yakwa. Koguo mũthikĩrĩria ũcio wandĩkĩte ũguo rĩ, mwĩre ndagakorwo na wasiwasi. Ĩ under procurement, na procurement mweri wa gatatũ nĩ ĩgũthira. Ng'ũndũ icio mwĩkaga atĩa nacio? No nĩ iragaĩrwo hihi arĩa matarĩ? Aca, ng'ũndũ nĩ cia andũ. Ona wona ihana ũguo, nĩ kwĩna nyamũ kũu. Kũndũ ũrona ũtarona thĩinĩ. mũico. Kũu Kamau mũndũ ũmwe akorwo na ĩka 100,000, Tiguo ndĩronire. ĩka 80,000. Na tondũ nĩ haki yake rĩ, na mũno mũno nĩ athũngũ, mũno mũno nĩ athũngũ. Rĩu ngeheria nyamũ ta ADC ya thirikari ĩyo, mũno mũno nĩ athũngũ. No gũkĩrĩ ona andũ aitũ Marĩ ona mĩgũnda ĩyo mĩnene ũguo nao. Hey, andũ marutire kũ indo icio? Gũtikĩrĩ andũ macanũkire tene mũno. Kũrĩ andũ macanũkire tene mũno, Kamau. Eh. Igua mũndũ araria ũhoro wa ĩka 80,000. Ta rĩu mũgũnda wĩtagwo Laikipia Ranch, ũrĩa ũtũrehagĩre mathĩna mũno, tondũ nĩkuo arĩa mokaga kũiya indo citũ mahĩtũkagĩra, tondũ nĩ mũtitũ mũnene mũno, nĩ ĩka 100,000 rĩu. You can imagine, ĩka 100,000 rĩu. Camba nene mũno. Yes. Nĩ camba nene. Rĩu kũndũ ta kũu kũngĩcoka gũkorwo kũrigainie na andũ matarĩ kĩrĩa rĩ, kũkĩria thitima rĩ, kana barabara rĩ? Kũu nĩkĩo tũritũhagĩrwo, tondũ rĩu ona warehe transformer ĩmwe rĩ, ĩgĩgakinya mũgũnda ũrĩa ũngĩ rĩ, ũkona ya safu andũ anini mũno. Ta rĩu, for example, korwo the same transformer yo kana gũkũ Central rĩ, gũkũ Central nĩ ũndũ nĩ tũpuroti ĩgũkorwo yakaba andũ aingĩ mũno, no kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ ũndũ wa wari wake, ĩgakĩrehe. Mũndũ kĩ encourage andũ ũhoro wa solar kana? Reke tuge tũkũmekĩrĩrwo thitima, tondũ nayo sora rĩ, kwĩ maũndũ sora ĩtangĩkĩra. Andũ no matuĩke patient nĩgetha na ithuĩ tũkinyanĩrie ũhoro ũcio. Mũndũ gwĩtwo George Gĩtonga GG kuma kwa Jiko Marmanet Ward, tũkĩrĩkĩrĩria, arenda kũmenya wĩra ũrĩa ũngĩ NGCDF yaku ĩrutaga thengia wa basarĩ, tondũ arauga atĩ ũhoro wa tenders kũheanwo kwa gwaka cioro, irathi, police post na maũndũ ma mũthemba ũcio. Akauga atĩ ũhoro wa? Akauga kwĩ andũ matongete na ũhoro ũcio. Rĩu ũcio no nyende kwaga kũmũcokeria. Ĩĩ, tondũ rĩu ũyũ mũjumbe ndarutaga wĩra wa maũndũ ma tendering. Every constituency, Kamau rĩ, ĩkoragwo na mwandĩko wa thirikari ũrĩa wĩkaga maũndũ macio ma procurement, ti mũjumbe Aca. kana andũ ake makorwo magĩka. Ũkoragwo na mũndũ wa thirikari wĩtagwo fund account manager, kana famu nĩguo ĩkagwo in short form. Mũndũ ũcio nĩ mwandĩko wa thirikari aheanĩtwo kuma treasury, na wĩra wake nĩ gwĩka ma procurement, na ciothe iadvertisagwo. Rĩu mũciraikĩrĩ mũndũ ta ũcio nĩ kũ apply apply akaga kũrĩa rĩu maũndũ Nĩkararia. personal, reke tũtigane Aya. namo. Kuma kundarĩra gũthiĩ mũhotetwo, barabara. Ĩĩ, kundaria gũthiĩ mũthetu tiyo ndauga ĩrekĩrwo rami. Already nĩ yambĩrĩirie, nĩ kwambĩrĩria yambĩrĩirie mwena ũrĩa ũngĩ wa kuma mũhotetwo, tondũ mwena ũyũ wa kundarira rĩ, andũ nĩ maĩ mũno barabara. Koguo no nginya yambe ĩkorwo design na ĩgucio kĩrĩa. Aya, cokia gĩkĩ, mheshimiwa. Reminder wa MP Wachira wa Karani that distribution of national cake should be equal and equitable, not based to any loyalty. Ndathoma ũrĩa andĩkĩte: MP is supposed to represent and oversight. Loyalty is to the voter, not any other. Ĩyo nĩ ini theory, ĩyo nĩ ini theory. Reke ngwĩre practical, tondũ nĩ ngoretwo kuo ndĩ mũjumbe tamu ya kerĩ. Ũguo nĩguo ũgwĩciria, no ũguo tiguo gũthiaga. Ũma nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũtetagĩra andũ ake, nĩ andũ ake nĩ mateithĩkaga. Mũndũ ta rĩu, for example, gwitũ rĩ, kũ mĩaka kwanathira ona mĩaka 10 gũtarĩ gwekĩrwo rami ona kilomita 1. No nĩ waigua rĩu kipindi kĩmwe ndekĩrithia rami 6, nĩ ũndũ wa kũhota kũ associate na source ya kũrĩa ciuma. Haya, mheshimiwa, tondũ we wĩ wa tamu 2, ũthiĩte tamu 2 we mwenyewe, na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona ũrateta tamu 2 kwĩ mũnene wa bũrũri, ũngĩrwo wa advice mũndũ ũrenda kũingĩra siasa-inĩ, ici cia 2027 agathurwo, ũngĩtara mũndũ atĩa? Ngĩmũtara ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, aumĩre kũrĩ andũ o ũrĩa ahana, aumĩre kũrĩ andũ, endie kĩoneki gĩake kũrĩ andũ, endie kĩoneki gĩake rĩ, na akorwo genuine atĩ kĩoneki kĩu arenge ndarenderia andũ no hĩndĩ ya campaign, arenderia andũ nĩgetha agakinyanĩria ũhoro ũcio. Andũ aya matũthuraga nĩ andũ ogĩ mũno. Ĩĩ, na no ngwĩre, Kamau, tondũ tũgũka tũkamera ũũ, niĩ ngathiĩ kwa hau kwa Wanjikũ kũu jiji aumĩte, ngathiĩ kwa Wanjikũ ngamatarĩria maũndũ mothe marĩa ndĩramabangĩra. Kamau nake agoka nake akamahe ciake, Njoroge nake agoka akamahe ciake. Andũ acio mũico wa ũhoro nĩ mamenyaga nũ ũngĩmarutĩra wĩra. Koguo niĩ ũrĩa ingĩmwĩra mũndũ wothe ũna ũhoro wa ũreciria ũhoro wa gĩti, ndagetigĩre kana ena mbeca kana ndarĩ na mbeca, oke endie kĩoneki gĩake kũrĩ andũ. Andũ nĩ makiraga, tondũ o wathiĩ handũ, Kamau, nĩ ũraigua andũ magĩgũtarĩria. Niĩ ta ndathiĩ kũndũ nĩ marauga akorwo nĩ cukuru nĩ ũtwakĩire, akorwo nĩ basarĩ nĩ ũtũheaga wega, security nĩ ũtũroreire, ona barabara nĩ tũrona wĩkĩte atĩ kĩndũ maranjĩra nyongerere ngucie thogithi nĩ ũhoro wa thitima, na nĩ ndĩretĩkania nao. No nago nĩ ũndũ wa ũrĩa wa wariĩ wa Laikipia West ũrĩa ũigana, tondũ Laikipia West, Kamau rĩ, nĩ ũĩ Laikipia West nĩ nene gũkĩra Nyeri County. Laikipia West nĩ nene gũkĩra Nyeri County. Na tiga o kũneneha, nĩ ĩrĩ andũ aingĩ. Ta rĩu last election twarĩ andũ 135,000. Acio ti aingĩ ta Nyĩrĩ. Ti aingĩ ta Nyĩrĩ, andũ ti aingĩ ta ũguo, no nĩ imagine andũ 135,000 acio nĩ arĩa mandĩkithĩtie gũikia kura. Rĩu koguo twĩna in total hamwe na ciana na andũ arĩa mataraikia kura rĩ, twĩna andũ ta 300,000 madistributĩtwo kũndũ kũnene gũkĩra Nyeri County. You can imagine kũmakinyĩra. Nĩ wĩra mũnene mũno. Mũcimwa ndagĩka ĩmwe uga ũhoro na wacoka Laikipia West ũmageithie mũno. Thengiũ mũno, ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Inooro gũtũhe mweke ũyũ gũka kwaranĩria na andũ akwa Laikipia West. Nĩ njĩra njega tondũ harĩa andũ itangĩhota gũkinyĩra kũrĩa othe tondũ ũrĩa constituency igana. Mũthenya ũcio ngũkwĩra Kamau, ndarĩ kwa Wanjikũ mũthenya wa Jumaine, ndathiĩte kuo nĩ ũndũ ndakoretwo bangĩte mĩbango-inĩ yakwa cukuru ũcio wao wa comprehensive school nĩ tũrenda kũwĩka renovation tondũ aciari nĩ matũrĩtie twĩke guo, no tũtiahotire gwĩka mũcemanio tondũ ũgĩkorire mũndũ ũpacĩte itũra-inĩ rĩu na mwĩrĩ ona ndwakuĩtwo, na andũ nĩ marugĩte mwĩrĩ ndũgũkuo tondũ nĩ marauga thigari iria i hau nĩ corrupt. Ũkwamba gũtangĩkĩra ũndũ ũcio, gũtangĩkĩra ũcio. Koguo ithuĩ nĩtũrageria na njĩra yothe gwĩka wega, na nĩngwenda kuga andũ arĩa ndakorire kũu cukuru manjetereire tondũ ndarĩkia ndahĩtũkĩire cukuru nĩgetha aciari arĩa anini ndĩmatarĩrie na ndĩmere kĩrĩa kĩangirie. Ndingĩenda gwĩta aciari njoke njage gwĩka handũ metagwo he members a board metagwo KK na Kĩrũkũ ngurubu ĩyo na principal wao wĩtagwo Gĩthĩnji. Nĩngwenda kũmacokeria ngatho tondũ nao nĩ marũgamĩrĩire aciari arĩa anini maikarire kũu cukuru. Na rĩrĩa andũ a Laikipia West niĩ nĩngũmarutĩra wĩra biũ ona ihinda rĩu itigaru mona niĩ itagwĩka siasa mathiĩ na mbere kũhoera tondũ nginya Dithemba gũtirĩ siasa ingĩka, no rĩu twagũka mwaka ũrĩa ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩtũkaria nĩ ikombũrana. Thengiũ mũno mheshimiwa, magaithie mũno tuma studio na ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani, mũmbunge wa gũthurwo Laikipia West kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Mwĩroreri ndereti ũreke tũmĩkinyie hau nĩgetha tũthiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji mena ndagĩtarĩ Francis Ngugi matũthomithie mogwati ma mũndũ kwĩyathĩrĩra ndawa. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagoa.